Nĩ ngatho na tukiingira thiini wa iharo citũ nĩ atĩ arĩ ta njĩra ya kwĩgitĩra na gwĩthaitĩra kumana na anyamari. Atumia mwena wa Kariobangi guku Nairobi ni mathondekete timu ya guthoma muthako wa taekwondo. Atumia aya aria ni makiria ma 20 mari miaka-ini itiganite ni ahuria biashara nini mwena uyu na angi ni marahuthira muthako uyu nigetha gutigirira timiri yao ni yakinyanira kana ni yakorwo njega na njira ya kumanogora. Riu ni marahoya ministry ya mathako na thirikari gutambura uthaki uyu wa andu agima na kumanyitirira thiini wa muthako uyu. Makoretwo marwarite pressure na nduraga nayo nyuaga ndawa no kuma ndambiriria muthako uyu ndiambataga toria yambataga riu ni ngoretwo ikarite ta igananite ona ngikorwo no ndiranyua ndawa. Inyue atumia na muikaraga mucii guku ona na muri gicagi ta Virginia wa Gaturi ni ndamwira ona inyue mwirutanirie mweke muthako uyu nigetha muthondeke miri yanyu. Kirabu giki ni gia atumia na ni akuma miaka 40 nginya miaka 70. Riu atumia mokire haha tondu wa kunyamario ni anake guku kuiyagwo makiona ni wega meke kaundu ni undu wa ciana ciao nginya kugucia vagi ndawa cia kurevia na kunywa njohi muno. Ni monire macokanirire na marauga mauma haha ni megucoka mathie matuike ambassador a kuhunjia uhoro wa nyui wa njohi na ndawa icio cia kurevia thiini wa Tanzania no itu. Riu